Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Gachagua Kumaka thutha wa kuona Rûto acereire Uhuru gwake. Now, kĩũria kĩrĩa ngoretwo ngĩyũria for a quite some time nĩ gĩkĩ: nĩkĩ Gachagua atarĩ make efforts cia gũcemania na Uhuru? Ĩ hihi manacemania chini ya maji tũtekũmenya, kana gũkoretwo gwĩthĩ atĩa? Ĩ hihi anageria gũcemania na Uhuru akarega, kana hihi gũkoretwo gwĩthĩ atĩa? Now, Gachagua nĩ abatie kũmaka nĩ ũndũ Rûto nĩ acemanirie na Uhuru? We all know things are not working for must go. He is so desperate, na no nginya angĩetha Uhuru egethoneka nĩ kuona support ya Mount Kenya region. But Gachagua ndagĩrĩirwo nĩ kũmaka nĩ kuona Uhuru mena Rûto. You know why? He should not worry. You know why Gachagua should not worry? Because we got him. We as Kikuyu, we got him. Thaa ici kũgarũra meciria ma Mũgĩkũyũ a support Rûto, men, nĩ ngumu. Uhuru nake nĩoĩ atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ na Rûto. Uhuru nĩoĩ atĩ ona angĩingĩra mwena wa Rûto, Agĩkũyũ matingĩthiĩ mwena ũcio. He knows. Na andũ nĩmamũprove hingo arĩ Embu, makauga na nĩwatwĩrĩte tũtikaingĩre mwena ũyũ. No akorwo nĩatwĩrĩte, thaa ici nĩtuonete maciaro marĩa maũndũ marĩa atwĩrĩte, then aingĩre mwena ũcio, atwĩre tũthiĩ mwena ũcio. It cannot happen, guys. It can never happen. So Gachagua should not worry at all. Now guys, Rûto desperate. Reke ndĩmwĩre gĩtũmi nĩkĩ Rûto desperate. Ona thutha wa kũrehe Raila thĩinĩ wa thirikari, ona thutha wa kũrehe andũ a Raila thĩinĩ wa thirikari, things are not working. Hena ũndũ Rûto ekire, and it was one of the biggest mistake. After maandamano emergency, handũ ha kũngania nyũmba yake amĩige sawa, ye na Gachagua moke makorwo me sawa, arehire Raila thĩinĩ wa nyũmba yake. After kũrehe Raila thĩinĩ wa nyũmba yake, maũndũ magakorwo nĩguo me maritũ gũkĩra ũrĩa marĩ mbere. You know why? Ũngĩrora a good example nĩ gĩtĩ gĩa interior CS. Gĩtĩ kĩu kĩa interior, Kindiki thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa deputy president for almost a month. No Rûto ndarĩ ahota ku appoint mũndũ wothe kana CS wa interior, because ODM are demanding it. You know why? Hingo impeachment ĩrĩgetha Gachagua, nĩtwamonire mekũrĩ England before impeachment. They had agreement. Raila agĩteithia Rûto ku impeach Gachagua. The moment amũteithirie ku impeach Gachagua, demands ciake cigũrũ mũno, na nĩara demand gĩtĩ kĩu kĩa interior by force. By demanding gĩtĩ kĩu kĩa interior, wako kwĩna mtosikizano kati yake na Rûto, wako mateiguithania, na gũtirĩ ũndũ thaa ici Rûto angĩka atena Raila. Kũneana gĩtĩ kĩa interior kwĩ opposition nĩ kũneana thirikari, nĩkĩo rĩu stranded. And the reason he went there kwa Uhuru nĩ kũhoya ushauri wa Uhuru, kũhoya ushauri, akamũria rĩu egwĩka atĩa. Ũngĩrora the official expressions, Uhuru ndegũtheka ũrĩa Rûto aronekana agĩtheka. Uhuru nĩaronekana he's not very comfortable, because he knows him very well.
For your information, Uhuru ndangĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mũtego wa Rûto atĩ amũsupport oguo blindly. He will not allow it because agakorwo aruthĩte, agekora enyiki kũu. Because people have decided. Ila ndamwĩkĩra video, Murkomen ekũrĩa kwao, kũrĩa Eldoret. Na Eldoret agĩthiĩ kwarĩria andũ maramũrega, andũ mararega amarĩrio nĩ Murkomen. Eldoret nĩ kwa Kalenjin. Kalenjin mararega Murkomen amarĩrie. What does it tell you? The ground still thĩinĩ wa Rift Valley is very slippery. Na kĩo ndamũririe kĩũria, nĩkĩ Rûto ataretikĩra gũthiĩ gũcera Rift Valley na region yake na kũrĩ ene support nene? Nĩkĩ ataretikĩra gũthiĩ kũu? You know why? Gĩtũmi number one, nĩ aramaka. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa ground nĩ slippery. Nĩ aretigĩra no athiĩ kũrĩa andũ meke kĩũndũ acambe. No athiĩ kwarĩria andũ maume. Wetwo nĩ kĩndiki kĩarĩria andũ kũrĩa ũgũcinigishu andũ marauma. He's worried. Arigoriwe kwambia kũ? He has messed up. Kũringana ũrĩa amecete na tũtigetie 2.5 years to election, gũcokanĩrĩria nĩ ngumu. Gũcerera Uhuru ti kuga Uhuru nĩ amũnyita mbaru. No. Nĩ mũtugo wa sitting president gũcerera former president. Nĩ mũtugo. Na maceranagĩra kũhoya ushauri. Yeah, maceranagĩra kũhoya ushauri. Na no nginya ahoe ushauri thaa ici. Because he is at his low moment. Aitoro-inĩ mũritũ mũno Rûto. Agĩũkĩra agakora Azimio thĩinĩ wa thirikari piũ. He cannot be able to run the government. He is not able to run the government. He has messed up. Azimio is demanding here. Raila is not Azimio, sorry. ODM is demanding. Raila is demanding a lot. Indo iria aretio rĩu nĩ kũneana thirikari. Gũtirĩ ũndũ ekĩire Kenya. Ena backlash nene ya Kenya. Raila kama akojikira ai bro, mimi nitaambia watu wasikusupport. Ego ndio utumire farafara we. The guy is so stressed. Lakini huu ni mwiba kujiruga. Agiambĩrĩirie kũrutĩra Akenya wĩra from the word go. Ndangĩatenyirie ku impeach Gachagua. That's why the mistake he did, the biggest mistake. How can you impeach your deputy? That's the biggest mistake he did. And up to date, didn't regret. Kona Gachagua nige huku Mount Kenya. Mount Kenya all the inake. So that's how things are, ladies and gentlemen. But you know what? This is politics. And politics is a dirty game. Thank you. God bless you. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you. God bless you.